Lucy kũhurũkio kwao mũciĩ mwena wa Keno kaunti-inĩ ya Murang'a, atongoria na aini makĩmũgathĩrĩria nĩ kũnyitĩrĩra iheo cia aingĩ. Thengiũ mũno makĩria nĩ mwĩhoko wakwa wĩ mũhoro harĩa hothe ũkĩrĩ. Niĩ ngĩkũnyita ũgeni njĩtagwo Gathoni wa Ng'ang'a, nake mũtwathĩrĩri na njĩra ya ciĩko etagwo Nyambura wa Wamũca. Tũkĩambĩrĩria na riboti itũ ya mbere nĩ atĩ mũnini wa mũtongoria wa bũrũri William Ruto augĩte atĩ ndakũhe kanya mũndũ wothe kũmũtindĩka nja wa thirikari ĩrĩa we ombire marĩ na President Uhuru Kenyatta. Akĩaria arĩ mwena wa Kabarnet kaunti-inĩ ya Baringo, Ruto augĩte atĩ ndegwĩtĩkĩra kwenderio guoya na atĩ we nĩwe ũrĩ na kanya kega ga kuoerera ũtongoria thutha wa President kũrĩkia itĩna rĩake. Kimani wa Ngũnjiri nĩwe wĩna ndeto ĩno. Riuma icera rĩa mũnini wa President William Ruto mwena wa Kabarnet kaunti-inĩ ya Baringo agĩthiĩ na mbere na kambĩini ciake cia gwetha ũtongoria wa gĩturwa kĩa ũpresident hĩndĩ ya gĩthurano kĩa mwaka ũkĩte, na nĩ gũkũ Ruto acokereire ndereti ya kana nĩ abatiĩ gũkorwo thirikari-inĩ, na Ruto akĩhanda na kuga ndakũhe mũndũ ona ũmwe kanya ga kũmũtindĩka kuma thirikari-inĩ ĩrĩa athondekire hamwe na President Uhuru Kenyatta. Kuna watu wako na njama ati wanataka kusisukuma kutoka serikali ya Jubilee iende pembeni. Mimi nawauliza, wakati tulitafuta serikali ya Jubilee, Mheshimiwa Uhuru Kenyatta alikuwa na mimi ama alikuwa na wale wakora wako na yeye saizi? Gũkĩrĩ ũguo, Ruto augĩte no egũthiĩ na mbere na kũhũra kambĩini ciake cia mwaka wa 2022, akiuga atĩ we nĩwe ũrutithanĩtie wĩra na president, na ũguo agetarĩria gũkorwo arĩ na kanya ka igũrũ kuoerera wona president arĩkia itĩna rĩake. Hii uchaguzi inakuja hapa mbele, hiyo ndio itakuwa uchaguzi wa kihistoria, kwa sababu hiyo uchaguzi ndio itazika ukabila katika taifa letu la Kenya. Ruto o rĩngĩ agĩũkĩrĩra kĩrĩa augĩte nĩ honge citiganĩte cia thirikari kũhũthĩrwo harĩ kũhũra ũteti gũkũ bũrũri-inĩ, ũndũ ũrĩa augĩte ũrĩ na muoroto wa kwendia guoya kũrĩ amwe a ateti. Mimi ninauliza, ni lini ilikuwa hatia na hii siasa ya mambo ya kutumia polisi na EACC na DCI kufanya siasa ilianza lini katika taifa letu la Kenya? Ũteti wa wheelbarrow ndũnaga kwĩyumĩria mũcemanio-inĩ ũyũ, na kũrĩa Ruto ateteire gĩtũmi gĩake kũhũthĩra wheelbarrow, na ũteti ta ũyũ no wĩyumĩririe igongona-inĩ rĩa mathiko ma mũini ũrĩ gatũ Julia Lucy, atongoria makĩheana mĩrũgamo ngũrani. Na nĩkĩo ithuĩ tũrenda tuonie ciana citũ ũrĩa tũngĩmahe ndwano mathiĩ matege makahana Rahabu na arĩa angĩ, na tũtikwĩrĩra ciana citũ hurumbarũ Kang'ata. Ona ithuĩ andũ a wheelbarrow tũtirumaga mũgathe Uhuru wa Kenyatta. Ũyũ nĩ mũthenya wa kerĩ Ruto gũkorwo arĩ kaunti-inĩ ya Baringo thutha wake gwĩkinyia igongona-inĩ rĩa mathiko mũthenya wa ira. Icera rĩrĩ rĩgĩũka ĩno arĩ noyo kaunti ĩrĩa ĩgũithĩtie riboti ya BBI harĩ kaunti 12 iria cimĩarĩrĩirie. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kimani wa Ngũnjiri. Borithi mwena wa Naikuru ya ithũĩro nĩ mathatirie mũcemanio wa kĩũteti na ũrĩa ũgũthaganĩtio nĩ ajumbe arĩa mekuruhanagia na mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto na arĩa megwĩkinyĩtie mwena ũyũ kũhũrĩra ndebe mũhũranĩri wa gĩturwa KMCA wadi ya London na kĩama kĩa UDA ithũĩro Anthony Nzuki. Na ta ũrĩa mwandĩki witũ wa Ng'ombe wa Maina aratũtarĩria, atongoria aya macũngĩrĩirio gwetha kũndũ kũngĩ gwa gũtabanĩria mũcemanio wao. Kambĩini cia gĩthurano kĩnini kĩa gĩturwa kĩa MCA wadi ya London na Ikuru ya ithũĩro kĩronekana gũthiĩ na mbere na kũnyita thing'a o rĩrĩ gĩtigĩtie ciumia igĩrĩ mũingĩ wa mwena ũyũ ũkorwo ũgĩthura MCA wa ũngĩ thutha wa gĩkuũ kĩa ũrĩa warĩ ho. Kazi ni ka Nĩ gĩthurano kĩonekete kũrĩ ũcindani mũnene gatagatĩ ga kĩama kĩa Jubilee na kĩama kĩa UDA, gũkũ atongoria a kaunti ya Naikuru makĩnyita mbaru mĩahũ ngũrani, ũndũ ũrĩa wambatĩrĩtie ũrugarĩ wa nũ kwĩgwatĩra gĩturwa gĩkĩ kana nĩ kĩama kĩrĩkũ gĩkũiyũkia ũhotani. Na umuthi mwahu wa kiama kia UDA utongoretio ni Senator wa Nakuru Susan Kihika uma mwena uyu kuhurira ndefe Anton Zuki uria urugamite na kiama giki kia UDA indi itanya riao ria gucemania riathatio ni maabitha a borithi makiuga matiramenyithitio wigie mucemanio uyu undu uria ucungiriirie maabitha a borithi kuhuthira riera ria kuruta maithori kuharagania ateti aya o undu umwe na arumiriri ao. Ururu wa riera ria kuruta maithori wacũngĩrĩria ateti aya na arũmĩrĩri ao gwĩthara na kũrĩa macokire gũcemania mũciĩ-inĩ kwa mũndũ kĩũmbe na kwarĩria mũingĩ ũrĩa ũgwĩkinyĩtie haha. Lengo wetu ni wa hasla, tunaenda mpaka mwisho. Ajumbe Faith Gitau na Rahab Mukami wa Nyeri nĩ mokĩrĩire itua rĩrĩ rĩa maabitha a borithi makĩranĩra gũthiĩ na mbere na kũmatha kura wadi-inĩ ĩno matekũguoyohio. Mambo ya kutumia tear gas sisi hatukubali kama viongozi ya Nakuru, na mimi kama mama cohesion tunataka kuishi hapa Nakuru County kwa amani. Senator wa Nakuru Susan Kihika na mũrunawe wa Bahati Kimani Ngũnjiri makĩorota kĩama kĩa Jubilee na ũtongoria wakĩo kaunti-inĩ ya Nakuru makiuga ihinda rĩa ũteti wa kũmatha kura mwena wa London nĩ rĩkinyu. Na tuko katika ward ya London and it is a gazetted election time period. Na pia tulikuwa tumepatiana barua as the constitution demands that we notify of our meetings. Hakuna haja ya kupiga sina tear gas tukifanya siasa wakati wa siasa iko. Mũingĩ wa London ũtanyĩtwo gũgacunga mĩtĩ tarĩki 4 mweri wa 3 mwaka-inĩ ũyũ kĩhĩtahĩtano-inĩ kĩrĩa kĩrehete anyoteri 20. UDA kazi ni kazi. Kameme TV kuma kaunti ya Nakuru kwa sababu sikiza, amekuwa kwa ballot ndio hata aweze kuambia hata ule alidefect. Mũtongoria wa kĩama kĩa ANC Musalia Mudavadi nĩanĩrĩire itanya rĩa gũkahũranĩra ũtongoria wa bũrũri-inĩ gĩthurano-inĩ kĩnene kĩa mwaka ũkĩte hĩndĩ ya mũcemanio na ndundu ya athuri a rũrĩrĩ rwa Abaluya mũciĩ gwake kaunti-inĩ ya Vihiga. Mudavadi anĩrĩire ũũ kũrũmĩrĩra kambĩini cia ihinda na kũrĩa akoretwo anyitanĩire na atongoria angĩ na arĩa manĩrĩire kwa hamwe matigũcoka na thutha harĩ kũmatha ũtongoria wa bũrũri ũyũ. Riboti ĩno tũharĩrĩirio nĩ Mwaura wa Gunya. Aya gũkorwo ananĩrĩra itanya rĩa kũhũranĩra gĩturwa kĩa ũtongoria wa bũrũri ũyũ hau kabere. No rita rĩrĩ mũtongoria wa ANC Musalia Mudavadi onekete gũkorwo eyũmĩtie na akeharĩria wega gũthiĩ nginya mũthia harĩ kambĩini ciake cia ũpresident gĩthurano-inĩ gĩũkĩte. Mudavadi ũrĩa wanĩrĩire thutha wa gũcemania na ndundu ya athuri a rũrĩrĩ rwa Abaruya mũciĩ-inĩ gwake mwena wa Mululu Sabatia kaunti-inĩ ya Vihiga amathingatĩte kũmũnyitĩrĩra harĩ thabarĩ ĩno ya kũmatha gĩturwa kĩa ũtongoria wa bũrũri ũyũ gĩthurano-inĩ kĩa mwaka ũkĩte. On my part, I take this opportunity to announce to you that I will contest for the President of the Republic of Kenya in 2022 elections. I therefore seek your views, guidance, and blessings. Mudavadi ũrĩa warĩ ngwatanĩro-inĩ ya NASA hĩndĩ ya gĩthurano kĩhĩtũku na ĩrĩa yatongoragio nĩ mũtongoria wa ODM Raila Odinga augĩte rita rĩrĩ kĩama gĩake kĩa ANC nĩ kĩmũhete marũa ma kũrirũkia bendera yakĩo gĩthurano-inĩ gĩũkĩte noguo gũtirĩ mũndũ kana kĩndũ kĩngĩmũcokia na thutha. Watu watakufuata. Kitu wewe unatakana kufanya ni utoke uende nje, tembelea hii makabila ingine. Musalia amekuwa vice president. Musalia huyu amekuwa deputy prime minister. Sasa hii guesswork tunasumbuana guesswork. Wacha tuwe kama lion. Lion ikifocus kumnyama, hata mnyama mwingine cross mbele, haitaki iwe cross mbele, inataka tu ile. So lion yetu ni Musalia Mudavadi. Sisi wote Mungu alituweka katika eneo hili. Tupende tusipende, sisi ni ndugu na dada. Itabidi tufanye kazi pamoja, tushirikiane ili tutembee pamoja. Ica-inĩ ikuhĩ Mudavadi akoretwo anyitanĩire na mũtongoria wa Wiper Kalonzo Musyoka, Gideon Moi wa KANU na Moses Wetangula wa Ford Kenya gũtabania mĩcemanio ya mũingĩ kũndũ gũtiganĩte kũrĩa ona manĩrĩire mũbango wa kũmba mwahũ ũmwe wa kĩũteti mbere ya gĩthurano kĩnene kĩa mwaka ũkĩte, ũndũ ũrĩa ningĩ wonekete gũikia nja mũtongoria wa ODM Raila Odinga na ũrĩa makoretwo hamwe kwa ihinda kĩũteti. Mudavadi, Weta, Kalonzo na Gideon Moi, kutoka sasa kuelekea mwaka ujao mpaka tuchukue serikali ya Kenya, tutakuwa kana kitu kimoja. Sasa mimi nataka mtuone hivi, mtuone hivi, tutashikana vile tumesimama, tutabadilisha maisha ya Wakenya kwa njia ya manufaa. Tumeamini kwamba tutafanya kazi pamoja, na tumeamini kwamba ile badiliko ambayo itakuja kwa Kenya itatokea hapa. Mwana wa mbere. Mwana. Ngiribotera Kameme TV Njitagwo Wagunya. Twĩtĩkĩrie tũthũmũre oro hanini nĩ tũgũcokereria oro rĩngĩ tũthiĩ na mbere na mohoro maitũ thĩinĩ wa mohoro matũũra-inĩ. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV. Wende kugura mugunda mwega na thogora mwega uka Jinland Housing Development Company aria riu makureheire migunda ya Kirima Mbogo na ya Athi na Juja Farm. Mugunda wa Kirima Mbogo wi kilomita 25 kuma Thika town area ya 14 Falls. Migunda ino yothe ni ya 8 acre na riu tugikungwira kuhingura wabici itu njeru ya Thika ni turakuhe discount ya ciringi 20,000 wagura cash. Tucerere umuthi Victory Plaza 4th floor room 408. Wihike wigwatire ofa ino ni tondu igathira tariki 24 mweri uyu. Jinland Housing nĩ tũnyitanĩire na Equity Bank gũkũhotithia kwĩgũrĩra broti yaku o kahora. Mĩgũnda itũ yothe ĩna title deeds. Kwaranĩria na ithuĩ hũra thimũ 0742 819 000 kana 0724 252828. Jinland Housing Development Company Limited, where plots are affordable. Ĩ hihi wĩna kĩũria kana woni wĩgiĩ ũmemerekia wa Kameme TV? Tũma kĩũria kana woni waku kũhĩtũkĩra SMS ya 21182, Facebook Kameme TV Kenya, Twitter @Kameme TV Kenya, kana wandĩke email info@mediamax.co.ke. Kuma riũa rĩkĩratha tũkarora Kĩrĩnyaga tugathathaiya nyene nĩ ũndũ wa gũtũhe mũthenya mwerũ. Tũkaunanĩra njũng'wa na atongoria, tũkarung'a ndeto cararũkũ iria ihiũhĩtie ciande bũrũri-inĩ. Ndĩrauga dynasty na hasara rĩ nĩ kuga ithuĩ na arĩa narĩo ime rĩtanaitĩka tũgakũrehera arigitani. Allergy nĩ mwĩrĩ waku ikirwa na indo ingĩ onjoria. Ũndũ ũrĩa wa bata mũtũrĩre-inĩ na mwena-inĩ wĩgiĩ gwĩbanga na kĩgĩna gĩa ũkũrũ-inĩ nĩ kwanjĩrĩria thaa ici na kĩrĩa kĩnini ũrona. Andũ a gũtũhe mwĩhoko, mũthuri mwega na mũtumia mwega e hakiri-inĩ ciaku, na atarani magatũhe njanjo ya mũtũrĩre. Tha nĩ wa Kristo na Jesu augire atĩ ni I will build my church. Na tukeinĩkĩrĩria kiumia mũthĩ wa gatano tukagwa kĩharo tukebarita in style. Aiyĩtwo nĩ cuga mami mũkawa kĩarie. Oya tuo gũtuĩka mũrata waku. Kwĩhitha. Tũcemanie rĩkĩratha o mwambĩrĩrio nginyagia wa gatano kuma riũa rĩkĩratha o nginya rĩahiũhie ciande. No rĩrĩa rĩmwe ta kanua marĩ kĩhumo mũcera wa mbarĩ ya mũtaĩ. Ĩtagwo Wangeci wa Kariuki kuma kaunti ya Nyandarua na no tũgũtonga in Jesus name. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV. Thengio muno makiria tugagucokeria ngatho ni gukorwo ugicokaniriria hamwe na ithuĩ. Tuthi na mbere mũini wa nyĩmbo cia kĩgoco Mama Julia Lucy nĩ ahurũkirio ũmũthĩ itũũra-inĩ rĩa Karigũ-inĩ Keno kaunti-inĩ ya Murang'a. Igongona rĩrĩ rĩgwĩkinyĩtio nĩ makiri ma Kenya, andũ a nyũmba, arata na atongoria makĩmũgathĩrĩria kana makĩgathĩrĩria mũtigairĩ ta mũtumia ngatha na mũndũ ũrekoretwo erutĩire ũtungata-inĩ wake. Mwandĩki witũ wa mohoro Ngina wa Wandurwa no tũharĩrĩirie riboti ĩno. Igongona rĩa kũhurũkia mũini wa nyĩmbo cia kĩgoco Mama Julia Lucy rĩkũhumbĩtwo riri mama Akenya kuma ituri ciothe magĩkinyia thukuru-inĩ ũyũ wa mũthingi wa Karigũ-inĩ Keno kaunti ya Murang'a kũrĩa igongona rĩrĩ rĩtabanĩirio. Nyĩmbo ciake cikĩririkania aingĩ matukũ ma ũnini wao kuona ti hĩndĩ Julia Lucy ambĩrĩria wũini na ona aingĩ arĩa megwĩkinyĩtie igongona rĩrĩ matimũĩ ĩmwe kwa ĩmwe ĩndĩ nĩ wũini wake ũmagucĩrĩirie. Kuma andũ a nyũmba mwaria thutha wa ũrĩa ũngĩ othe magĩcakaya Julia Lucy na kũmũgathĩrĩria kumana na ciĩko ciake cia ũtugi na wendo mũingĩ. Mom is our definition of a special person. Fantastic, exceptional, unique, enduring. She filled our lives with happiness and a sweet feeling that we carry in our heads forever. She was always there for each one of us, whom we will be turning to. She was a brave woman, and henceforth her sweet voice will silently lead us when we feel stuck. Nĩngwenda gũcokia ngatho kũrĩ Ngai tondũ nĩ atũheire mũtumia ũtũtarĩte mataro mega kĩhiko-inĩ citũ. Wũini-inĩ Julia Lucy ananyita guoko aini matangĩtarĩka nginyagia makagacĩra wũini-inĩ wao. Na to wũini-inĩ tu amu nĩ aingĩ arerete kĩroho nao nao matinaga ciugo cia kũgweta. Mwĩra atĩ ĩno nĩ njamba ya wĩtĩkio na nĩ moĩ wĩtĩkio gũtũra naguo nginya ume gũkũ thĩ wĩ naguo no nginya ũkorwo wĩ njamba wĩtĩkio ndwendaga iguoya na andũ a gwĩkĩrwo wasiwasi. History ya Maximum Miracle Center ndĩngĩandĩkwo ũyũ atagwetetwo. He crusade ndahunjirie ya mbere Kamũkũnji 1994-1995 na some of the people arĩa mahonokire ta arĩa moĩ Apostle Isaac mahonokire crusade ĩyo na sound ĩrĩa ndahunjagia nayo yaumĩte gũkũ. Julia Lucy anatungata magongona-inĩ ma bũrũri na ndũmĩrĩri-inĩ ya mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta ĩrĩa ĩkinyirio nĩ mũrũgamĩrĩri wa atumia kaunti-inĩ ya Murang'a Sabina Chege. Mũtongoria wa bũrũri nĩamũkũranĩte ta mũini ũrekũranĩire gwakinya nĩ nyĩmbo cia kĩgoco. She always encouraged young musicians to work hard and sharpen their talents so as to give their best in serving the Lord. Indeed, we will always remember her hit songs. Ukadirikana, ukadirikana mwathani, muthenya ũcio munene. Mama Julia Lucy arahurũkire arĩ na ũkũrũ wa mĩaka 74. Mũtũrĩre-inĩ wake wothe mũini wa nyĩmbo cia kĩgoco Mama Julia Lucy aroĩkaine ta mũmanĩrĩria, mũtarani, mwarimũ gatagatĩ ka mangĩ, na ona thengia ya gĩkuũ gĩake ngumo yake ĩgũtũra ĩtambĩirio njiarwa na njiarwa. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma itũra rĩa Karigũ-inĩ kaunti ya Murang'a, gĩtagwo Ngina wa Wandũrũ. Mama Julia Lucy ũrohurũka ũhoro. Aya anyiti itemi rũhonge-inĩ rwa mĩgũnda nĩ magathĩrĩirie thirikari nĩ ũndũ wa kũgacĩrithia ũheani wa title na njĩra ya kĩrĩu. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ya wendia wa mĩgũnda ya Eden Park Joseph Njoroge augĩte ikinya rĩrĩ nĩ rĩhũthĩtie mũrigo mũnene kũrĩ ene mĩgũnda na makonania mwĩhoko atĩ thirikari nĩ kũgacĩrithia mũbango ũyũ ona makĩria. Njoroge kwaragia hĩndĩ ya igongona rĩa ũheani wa title 500 kũrĩ shareholders arĩa magũrĩte mũgũnda wa ĩka 2500 wa Ndithini ũrĩa ũkoragwo kaunti-inĩ ya Machakos. Wamekata shamba kwa muda wa miaka 36 na wengi wao walipata stakabadhi zao, na wengine hawakupata, wengine waliaga, wengine waliachia watoto wao. Na mimi kama mtoto mmoja wa wale ambao walikuwa wanaongoza, nikawachiwa hawa watu ili niwaongoze wapate shamba kwa wote, ili wasije wakalalamika hawakuwahi pata shamba lao. Tunawapeleka kwa shamba mwezi wa 4, kila mtu achukue ekari moja moja au zaidi kulingana na mapato yake, na wanagharamia hiyo yote, kwa sababu wakati nilipoingilia hii kazi nilipata kama ofisi imeharibiwa zaidi na wale ambao walikuwa warafi kwa ofisi ya mzee, na nikawaondoa wote. Nikasema hii ofisi wakati wa kufungwa ni sasa, watu wakuje ili niwasaidie, kwa sababu mimi nimekuwa kwa hii kazi kwa miaka 27. Kĩhĩtahĩtano kĩa Haulu no kĩrathiĩ na mbere ceceni-inĩ ciothe cia Media Max, kũrĩa ũmũthĩ ahotani ana matugirwo na bikibiki mũthemba wa TVS. Paul Macharia kuma Free Area kaunti-inĩ ya Nakuru, Peter Kahiro kuma Munanda kaunti-inĩ o ĩyo, na ahotani angĩ erĩ kuma Ndũndũri Center na mwena wa Kandara Murang'a nĩo ahotani thĩinĩ wa draw ya kiumia gĩkĩ, na matugirwo na bikibiki icio thĩinĩ wa tabarĩra ya njanjo kĩroko kĩa ũmũthĩ. Kĩhĩtahĩtano no gĩkĩ no kĩrathiĩ na mbere, ahotani angĩ magĩtanywo gũtugwo mũthĩ wa Jumamothi kiumia gĩũkĩte. Thaa ici tũraria nawe ndĩna andũ arĩa maingĩrĩte thoko ya How Low na makegũrĩra nduthi mũthemba wa TVS, na twĩ nao haha na nĩ andũ akenu. Ta reke twambĩrĩrie na mũthuri wĩ haha. Mũthuri wĩ mwega? Ndĩ mwega mũno. Ũhoro waku wĩtagwo atĩa? Wĩtagwo Paul Macharia. Kuma mwena ũrĩkũ? Kuma Nakuru Free Area. Ko ũtakĩrĩ mũkenu? Ndĩ mũkenu mũno mũno mũno. Nĩ ũrĩa Ngai anjĩkĩire maũndũ manene. Nĩguo nĩguo. Tondũ nĩ ndĩhotete kwĩgũrĩra nduthi kwa How Low na bidi ya raithi mũno, tondũ Ngai nĩ anjĩkĩire maũndũ manene. Ona ndĩrĩ o nyũmba o ũguo akandathima na akanduta nyũmba akandwara nginya kwa How Low. Karĩ kĩ gwathiĩte? Nĩ kũgwĩrwo nĩ mũrigo na ngaunĩka kũgũrũ. Ndĩkoretwo ndũrĩte nyũmba na Ngai arangorire nyũmba na arandathima. Ĩno harĩa ndĩrĩ nĩ ndĩrĩ na wĩtĩkio Ngai nĩ arandathima. Gĩkĩ nĩ kĩambĩrĩria. Na nĩ ngwĩra andũ a Nakuru, Free Area, Moro, nginya matereba wenzangu atĩ ũndũ ũyũ nĩ wa ma. Na successful bidder ũngĩ o haha kuma kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Kandara Murang'a, ĩni hau Kabati. Na ni successful bidder ya TVS. Ndĩraingĩrire thoko ndĩragũra ndĩrekĩra 1504. Rĩu nduthi ĩno nĩ ĩkũndeithia tondũ wĩra wakwa thiaga wĩra wa thitima, rĩu nĩ ndĩhaga nduthi maita maingĩ mũno transport. Rĩu indo ciakwa rĩu no maguta, indo ciakwa ndĩrĩciohagĩrĩra haha niĩ harĩa ndetwo ngathiĩ. Haya, my brother. Kwa marĩtwa njĩtagwo Peter Kahiro kuma Nakuru. Nakuru County. Nakuru County itũra rĩa Mũnanda. Nĩwe successful bidder. Ndekĩrire bid ĩrĩkũ? Ndekĩrire 2660. Rĩu nduthi ĩno rĩ ĩgũgũteithia atĩa? Nduthi ĩno rĩu nĩ ngwĩra andũ ta Zoa na Wagema ndĩraingĩra stage. Koguo nĩ kũingĩra stage. Nĩ kũingĩra stage njethe mbia na nduthi njerũ rĩu. Ndĩnyuaga. Ĩĩ rĩu eri njerũ nĩ tũkũng'ang'ana. Mũkũng'ang'ana. Ĩĩ mena kũramba. Na twĩna mamu wĩ haha. Mamu wĩ mwega? Ndĩ mwega mũno kuma Nakuru, no wĩra ndutagĩra Ndũndũri Center. Nĩguo. Ĩĩ. Rĩu nduthi nĩ weno? Nduthi nĩ ĩno. Ndekĩrire bid ĩrĩkũ? Ndekĩrire bid ya 2746. Rĩu ka message gagĩũka karĩkũ? Ka message gagĩũka gakũnjĩra nĩ bid yakwa nĩ unique. Kau kangĩ. Kau kangĩ gakĩnjĩra njikare tiarĩ na thimũ na ikare na mwaki, njikare hakuhĩ na thimũ. Ĩĩ. Hau niho tũgũkorwo tũgĩkĩrĩra gaturumo mohoro maitũ ma matũra-inĩ hwaĩ-inĩ ũyũ. Tũcemanie oro rĩngĩ thĩinĩ wa mũtambũrũko wa mohoro thaa 3 cia hwaĩ-inĩ. Thiĩ na mbere na kwĩrorera Kameme TV. Njĩtagwo Gathoni wa Ng'ang'a, mũtwathĩrĩri na njĩra ya ciĩko etagwo Nyambura wa Wamũca. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Kuma rĩera-inĩ, thĩ nyũmũ nginyagia maĩ-inĩ. Bũrũri wa Kenya ũkoretwo ũhumbĩtwo riri mũnene.